Yes, hello, good evening viewers. Habari zenu, Bwana asifiwe. Watazamaji wangu namkaribisha kwa maombi ya jioni ya leo. Ni muthenya ungi wa wetatu. Turashoka tugwatanire ihoya ria hwaini wa umuthi. Ni njui mwiroreri wakwa ni ukunyitanira na ithuĩ. Namkaribisha wale ambao walikuwa kwa habari, najua mmetazama. Na tuongea na undu mwega thĩinĩ wa BBI. Rori wakwa ndĩra kũnyita ũgeni nigetha tũgwatanĩre mahoya ma hwainĩ, nĩ tondũ ona rĩrĩa thũ ciaku cia gũkĩrĩra no kũrĩ andũ matuĩkaga ũteithio, na Ngai nĩ athundũraga ũteithio kuma na njĩra ingĩ. Kũrĩa ũtangĩciria ũteithio waku ama kũrĩa ambako haungedhania usaidizi utatoka, Mungu anatumia yeyote ambaye anatamani ambaye anataka kutumia. Mungu hutumia ndio aweze kuokoa aliye wake wa karibu. Karibu, nimeona Jerry John, asante. Karibu, na mkaribishe mwenzako, mwambie wote tumerejelea na tuko gagari. Nimeona watu wa Nairobi mmeanza kuingia, karibuni. God bless you Reverend Mwangi, God bless you Daisy. Ngai amwekere maundu manene, Ngai amurathime, Ngai atũrane na nyue habari ya Alon. God bless you, Ngai agwekere uko Nakuru. Njua uko Nakuru ni kwema, njue ni kwega na rĩera nĩ rĩega, njue andũ no mathiĩte na mbere na kũtorania corona. Mire King'oni nĩ njue Ngai nĩwekĩte maũndũ manene itũra rĩa kwanyu. God bless you. How are you Jeremy? Mwema wa Langi. Ni mwaki wa Langi Jorua ugwĩtwo Jeremy. How are you? Ngai akũrathime nawe ke maũndũ manene, arothundũra mawĩra maingĩ na irathimo kũrĩ we. God bless you. Nimesema asante kwa wale ambao wameingia na tunataka kuomba. Monica Githai, how are you? God bless you. Ngai agwĩkĩre maũndũ manene, Ngai akũririkane. I can see you. How gagari. Uko shonjo, tuko shonjo. Uweze siku ya leo kuinukia mapepo ambayo inatusingira. Maadui ambayo yanafadhania habari Nakuru. Anastasia, nimekuona. God will stand with you. He will be near you always. Na najua yote ambaye is faithful kwa Mungu, Mungu atamtendea makuu. Najua Mungu atasimama naye kwa lolote lile. Karangangari kwa hema Bwana, na Mungu atafungua milango yote. Baraka sasidi kwa familia yako pamoja nawe. God bless you. Naamini watu Getheji Agnes, how are you? Habari ya Mwiga. God bless you pamoja na familia yako. Nashukuru nikimuona katika kanisa la Bwana limejaa. Kanisa la Bwana linimona watu wengi kabisa. Watu wameshelewa wakiona habari juu ya BBI. It's also good. Nega kumenya ule Flori Otalie. Habari ya Carol Mudhoni. Nimeona hata Kaliz. Olowa duagia kaja ndona. Carol ndona Kaliz. God bless you. Be strong. Udi mwema wa mawe. Geda nyumba kumadhiri ya gorofa. There's a man of God there. Ambaye uvisandi haukaribishi kwake. God bless you. Athimono rathimeno wĩra waku hwainĩ wa ũmũthĩ, Ngai agũthundũre njĩra. Nimeona watu Josephat Mereti, habari ya babu. Uko shonjo, nimekuona. Eliza, nimekuona. Asante babu. God bless you. Deda tuingire mahoya-inĩ nigetha tuhote kũigua kiugo kĩa hwainĩ wa ũmũthĩ. Nimeona Mereti yako ndani, niko ndani hata mimi Mereti, tuweze kusikia ujumbe wa Bwana, vile Bwana atakavyotufanyia na atakavyotutendea. Neno letu la siku ya leo ni neno ambalo tunalifio juu Bi Jonathan. Naamini ya kwamba Mungu atanunenea na Mungu atatutendea makuu kupitia ujumbe kati ya Jonathan na Daudi. Tuone maisha ambayo tunayapitia na vile Mungu anatumia
kipawa shake. Asheni tuombe. Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twakũhoya mũthamaki mwega. Mwathani tuenderuhia mũtũrĩre witũ. Tunajua ya kwamba Mungu utatutendea mema. Mungu unakuja kutupigania. Ulisimama na Daudi, simama nasi. Ulimtumia Jonathan akaweza kuokoa Daudi kwenye mauti ambayo ilikuwa imeelekezwa kwake. Tunaomba usiku wa leo, simama na mtazamaji wangu, mshidanie. Kunaye Jonathan ambao unatuelekezea. Nazi tunaomba kuwa Jonathan kwa wengine. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu katubariki. Amen, amen, amen. God bless you all. Kigo kile tuenda kuigua muthenya wa muthe ya maneno letu la jioni ya leo limo katika kitabu cha Samueli wa kwanza 20 mstari wake wa 27. Benson salimia watu wa Nairobi. Mstari wake wa 27 kutoka hapo tukielekea pande wa chini. Kwa mapenzi ya Mungu tunaweza fikisha 34. Benson salimia watu wa Nairobi kabla tukaribisha mtu atabaye ni msomaji wetu, na najua sijika angekuwa karibu angetusalimia. Najua naweza sema hai pahali hapo ameketi, msikie tuko na mtazamaji mtu ambaye atakayetusomea. Habari watu wa Saburu. Welcome. Bwana mbariki sana Magitwa Boy. Habari ya Saburu. Singeweza kubali kusahau. God bless you, God bless you. Tusomee. Nani hadi ungesema praise God hapo ulipo. Bwana asifiwe watazamaji wetu. Karibuni sana. Amen, amen. Behind the scene. Ako behind the scene. Ni 20 Samueli wa kwanza 20 kutoka 27. Na gugikinya atiri ati rucio roro rungi thutha wa mweri wa rugama muthenya wa iri wa giathiri handu ha Daudi hagikorwo hari Ohatheli, nake Saulu agikiuria Jonathani haria Daudi akoragwo handu ha Daudi. Ukisoma kutoka hapo mstari wa 17 huko ni ukuigua uria Jonathani marikanagira na Daudi ni tondu ndaguthie. Watu wanakuru najua mmeingia sahi, lakini najua mtatufuata. Akikora gite kia Daudi ni tondu Daudi ni ahoyaga muthenya ucio wari wa mweri, ni tondu rio Daudi onaga Saulu afagite gikuo giake. Ndenda tuhikaike nikio togwa tutie 27 uria Daudi marikanire na Jonathan akumuhonokia ndagakorwo giti-ini kiu nigetha ndakoragwo ni ithe Saulu. Makigia kiriko na makigia mwihitwa ni akamuhonokia no ria geka thienja nonanie maundu maria mangigiririria na mutetere. Nikio twathie direct mahinda maria makinya mairuga. Rekei tuthie iruga-ini riu ria haririirio nigetha Daudi okia oragwo ni tondu ni njui kuri iruga ringiko ri haririirio ni undu waku, kuri mucemanio ngi hari uhaririirio ni undu wa mwiroreri wakwa, kuri ndundu ikaritwo ni mwiroreri wakwa nigetha oragwo. Najua tuko pamoja na wewe. Hata watu wa huko Afghanistan akina Julius Maina, asante. Najua asante, salimia watu wa diaspora. Najua neno litamfikia. Ajusikie neno 27. Na gugikinya atiri ati rucio ruru rungi thutha wa mweri wa rugama muthenya wa iri wa giathiri handu ha Daudi hagikorwo hari Ohatheli, nake Saulu agikiuria Jonathani murio atiri niki kigiritie muru wa Jesse oke irio-ini ira ona kana umuthi. Jonathani agicokeria Saulu atiri Daudi ni athaithire muno ati ndimwitikirie athie Bethlehemu, akinjira atiri reka thie ni undu andu a nyumba itu mena igongona itura-ini ritu, na muru wa baba aranjirire ngakorwo ho. Ingikorwo ni njitikirikite niwe ri reka thie ngonane na ariu awa, tondu ucio ndanagiuka metha-ini ya muthamaki. Saulu agigicino. Before that washa kabla tujafika 30, and it happens the next day
the second day of the moon, that the David place was empty. And Saul said to Jonathan, his son, where is the son of Jesse not to come to eat either yesterday or today? Usisahau ni kifo anamuulizia. So Jonathan answered to Saul, David earnestly asked permission of me to go to Bethlehem. Bwana asifiwe. Kile ambacho nataka kusema ni Daudi walikuwa na maagano na Jonathan. Na akaambiwa na Jonathan, usijali, tutagojea siku 3 na kalamu iko ya siku 3. Na tondu ilikuwa nili anduku 3 etera tuone nduku 3 o kinya ya 3 tuone kana kuri meciria makuharuka baba. Muthenya wa keri Saulu ndaigana gweterera. Mtego wa kwanza, wa pili, na wakati ilifika siku ya 3 ya pili, Saulu akigwa ndagikiriria. Muthikiriria wakwa, ndirenda wicirie uhoro wa thu yaku uria ihiahiaga ni gwika ngero, itegaga mitero ikahiahia, wakati ambapo haujanaswa, akiwa hajui kama Mungu amekuja kukuokoa. Saulu akiona ndagikiriria. No ngithoma ibuku riu kuma 20 ni ugukora Daudi akira mundu gwitwo Jonathan, thoguo nehitite ndukamenye maundu maya. No ni tondu wa marakara maria ari namo, na kuona ta mutego wake wa kuraga na wa kunuha na wa kunina tota kunyitia. Wakati mtu anataka uvutwe kazi, usimamishwe kazi, baka itafikia wakati ulize, kwani hajazimamishwa? Kwani watu hawasimamishwi? Kwani watu hawafungwi? Kwani watu hawavutwi? Kwani watu ni kama karamu iliisha iliyokuwa inainamishwa, watu wanaacha kazi? Yeye anauliza kwa ushungu, sababu ameona yule ambaye alikuwa anataka auliwe na mtego wake hakuja. Ugo andu aria mararia kirugo giki ni hathara he Saulu, ni tondu metitwo nigetha Daudi one ha gukwira. Kuri andu makaraga mageciria mureciria mareka wega, no ni wega wina ungumathia, ni wega wina ungumania. Na andu acio menda ko front line makioneka ta mareka wega muno, no kiria mareka mena uthu withiini. Na kuri angi nao mekaga wega, mahuthiritwo ni Ngai, maikaraga behind the scene. Tondu mundu gwitwo Jonathan ndendaga kumenyeka, ona ndendaga gutamburikana, no ni athaka karata gake roho-ini wa Ngai. Dona Jonathan atariĩ ta roho wa Ngai uria wi thiini waku, no mtakatifu ambaye amewekwa ndani yako, ambaye anashughulikia maisha yako, ambaye anataka usaidike. Kuna jambo ambalo lilikuwa ndani ya Jonathan ambalo halikuwa linajulikana. Jambo ambalo lilikuwa ndani ya Jonathan ambalo lilikuwa limewekwa na Mungu. Usisahau ya kwamba wakati wote baba yake alikuwa anaficha haya mambo. Jonathan alikuwa tu rafiki ya Daudi. Tazamaji wangu, kuna rafiki Jonathan aliye Roho Mtakatifu ndani ya mtu, ambaye husaidia mtu. Wengi wetu badala ya kuwa Jonathan anayesaidia, wanakuwa Jonathan aliye muuaji, ambaye kama ni roho mwingine unaingia ulio ndani ya Saulu, unaingia watu wengine wanakaa Jonathan muuaji, lakini si Jonathan anayetaka kuokoa. Maida mamwe ndiraroraga gicirio wa Jonathan akiruta wira thiini wa mukristiano, na roho ukagia thiini wa mundu agatoranirio kana akaheo rohongi wa utoria wi thiini. Ni ngirona urarora Jonathan ukona nyita roho wa Ngai waingirite thiini wa muru wa mundu ogwetwo Saulu, akiagayania na ithe akiingira thiini wa mundu ogwetwo Jonathan. Ni tondu maandiko maratwira atiriri, gwikinya muthenya wa keri akiuria Jonathan, muru wa Jesse kai atagukaga? Ndanokaira ona ndanoka umuthi. Egyo grades ndakuona ndanokaira ona ndanoka umuthi.
niki kigiriti oke Jonathan ni tondu ni ari na kiriko na Ngai ari thiini wake nigetha oke ahonokie muthamaki uria Ngai ahaririirie oke ahonokie uria Ngai ahaririirie tondu thiini wake ni mutumwo wa Ngai agicokia kiuga muru wa Jesse ni ahoete na akanjira kwao kuri kirugo ona kwao ni kuchamanitio na arathaitha muno nigetha ndimwitikirie athie kirugo-ini nani ndiramwitikiria ni tondu ni arathaithite na akanjira aria nyina ni mamuritie akorwo ho ni undu ucio ni ndimuheire rutha na nigetha onake athie agacemanie na andu aho nikio gitumi kiria agiritio ke ta wiciria iguru ria laini yo ya 29 28 and 27 uturo uria uthakagirwo kana mundu athakagirwo ni roho muru spirit iria yendaga gukunina spirit iria yendaga kunyarira uturo waku bila wewe kujua ndiye kana andu maugaga ngenda thi na maida maria muno wa Jesse athire kwa muthamaki nitari njera ndangiuthie kwao kuri maroho mangi makuigaga wi mugwate nduri kundu ungithie nitawetereire o kiria gikaumira sababu ya unyonge wako Bwana kutumia yeye anakaa huko akijua kivo kinamgojea lakini hakuna la kufanya. Ole wangu siku ya leo naona Jonathan pahali aliye tumwa na Mungu aje aokoe wale walio ndani ya unyonge, walio wadhaifu, wale ambao hawajiwezi, ambao hawajimundu, wale ambao wana kula kutenda, wale ambao wanakaa kusongwa kila nyakati. Na kuna roho ambayo inatenda kazi kwa wale wanyonge, kwa maana hatujui ni wapi Jonathan alitoka akawa rafiki ya mtu wa Mungu. Wapi Jonathan atatoka kwa mtu wa Mungu aje amkoboe na amsaidie. Familia nyingi tumekoza Jonathan, mama nyingi zimekoza cha Jonathan, isipokuwa mtu wa kufuata na mabaya, kutakia mwingine mabaya. Kazini mwetu, kwa nchi yetu, wengi tumekoza. Ukitasama mbele na nyuma, hakuna Jonathan. Saulu wamejaa. Mtu ambaye anajitakia makuu, hakuna Jonathan. Heri kungekuwa na Jonathan, heri tungekuwa Jonathan, ndio tuweze kukomboa maisha yetu na maisha yetu ikaweze kukombolewa na baraka za Bwana ziweze kupatikana. Mtazamaji wangu, nataka tuingie kwenye laini ya 30 inayokustua, itakao kustua kulingana na hali ya maisha yetu no ria muturire wa mundu uikaraga. Ria muturire wa mundu waingirwo ni Saulu waga Jonathan. Ngai arotuma kugie muturire wa Jonathan na roho mutheru ature thiini witu Jonathan mututeithia. Nebu tusikie. Saulu agigicinwo ni marakara muno ni undu wa Jonathan, akimwira aliye mwanake mwanae, akimwira atiri we muru wa mundu muka muremu utangiathika ithe dio yate uthurete muru wa Jesse niguo aguconorithie we mwene na aconorithie nyukwa, aguconorithie we mwenye na aconorithie nyukwa ni undu wa guguciara ni undu ri na ndukariganirwo. Is this not the Saul the king? Siuni Saulu yule ambaye ni mfalme, ambaye natuzi mwanawe, ambaye anaelekeza laana kwa mwanawe. Ebu kidogo. Then Saul anger was arise. Ukainuka ile roho iliyokuwa, ile roho ambayo imefichwa. Sababu kuna sauti imetoka kwa Bwana, kuna sauti imeokoa. Direshiria horo wa andu
riria mugambo wa Jehova woka wauga we murathime, we mugitire, we mukure, na riria njira cia Ngai ciambiriria kwaramana, riria Ngai agutumira Jonathani thiini wa muturire waku, riria Ngai atutumira Jonathani atuhonokie mitaro-ini ya gukonwo, mitaro-ini ya gukurunywo, mitaro-ini miriku ni ngoma, riria Ngai oka gututua kindu. When God comes to shape you, gukira uria andu marenda gogatuika, andu aingi ni mararakagwo, thu ciaku ni iturikaga, thu ciaku ni cierumaga. They even curse the day they were born. Ni tondu Saulo bare no yothe ararwa nigetha muriu Jonathan akona uthamaki, lakini bila kujua Jonathan ako na Mungu, na Jonathan ni kipawa cha Mungu ambacho anatumia. Kwa hivyo Jonathan wakati alionekana kama ni jambo la kukusaidia, they try to kill your destiny, they try to fight with your helper, they try to battle with anybody who tries to assist you. Watu wamekaa hivyo, yeyote ambaye anajaribu kukusaidia, yeyote ambaye anakuja kinyume cha watu wabaya. Kwa maana huyu Saulo siku ya kwanza na ya pili walikuwa na Jonathan, akifikiria itafika wakati sasa auwe mtu wa Mungu na abaki na Jonathan. Lakini jua Jonathan amekuja kukoboa. No nduri urangegia ni uria roho uria ugarurukaga, ona aria thu ciaku igarurukaga, aria maraguteithia ni monuhaga kinya muguteithia, ni maninaga wira waku muti uria uguteithagia, uria breadwinner waku, the sole breadwinner. Jonathan ambaye ametumwa na Mungu akulishe, akusomeshe mtoto, yule ambaye Mungu amemtuma aweze kuinua maisha yako. Bwanako aliyeajiriwa, wanajaribu hata kufanya bwanako afutwe kazi, asimamishwe. Bibiye anayemsaidia, ambaye inua muji, ambaye amesimama na muji, anaonyeshwa atoke kwa boma. Ni tondu Saulo ni murarake. Kigo kia muthenya omuthe kiratwira Saulo agigiturwo na akirarakwo ni Jonathan, akirarakwo na rohoria uma wa kuraga mundu gwitwo Daudi, ukiarahuka ukingethera Jonathan. Jonathan ndehitie, andu amwe managirwo mitego ya orogongi no kana mundu akarogwo. Sorry to this zingiendire kuhuthira kigo gia kurogwo, lakini kuna mabwana ambayo amegangwa ni tondu atimia ao matigateithike. Kuri mundu thiaga wira-ini wa mundu akamuvutithia nigetha mutumia wake arie thina, ciana ciake irie thina. Jonathan ndaroragwo ni ndungi, ni kumenwo ati ni kumenwo ni ithe, arenda kuragwo ni ithe, na ithe aragia na mang'urika nigetha ndagateithie Daudi. Daudi wakwa mwiroreri wa umuthe gwaku kurarahuka Jonathan uria utari uiru, uria utendagira o mwena wake, uria utetahagira, uria ukinyagira ngoro yake iria ya Ngai. Ila kiratuma njarie undu uyu ni tondu mahinda maria Saulo arakarire nari na itimu ria kuraga mundu ugwitwo Daudi, agiukirira mwana wake Jonathan, and he said to him, "You son," oh hallelujah. Just mutimia aria haro, mwana wa mutimia. We muru wa mundu muka muremu utangiathika, ithe ndiwe ati mwana wa mundu muka muremu utangiathika, ithe ndiwe ati uthurite muru wa Jesi niguo. Sasa niambie, mama yake ametoka wapi hapa? Kwa nini ameleta mama? Rebellious woman. Baka sasa kijana mang'urika manyina
aruma nyina akarumanithania na mwana, ni kwa maana inamaanisha utafuatiliwa mpaka mizizi. Anayekusaidia ufuatiliwa mpaka kwenye mizizi. Mundu uragutaithia ndikitwoko au tagia kuri yako. So resources ciake ciumaga ku, kihumo giake kiku. Jonathan uyu ri uguteithagia noyu ugiragia uthine, uyu ugiragia utaho, uyu ugiragia ufutwo, uyu uguteithagia wira-ini. Kunae wanalia lakini machozi si yao. Kuri andu mariragio na makaririo ni maithori mene, tondu nyina ndoyo ria muri ekire, no ni arereire nyina na gwatuika ni mundu mukamuremi, a rebellious woman, na ndungimenya kuri nyina uma na kiria giatuma muthuri uyu aingirie nyina au. I wonder, tondu mwana uyu ni atumthundura undu giko gikwenda gwikwo ni ithe, amena kinya kihumo kia mwana ucio. Neigana maigatitwo, neigana mafutitwo, neigana marogetwo, sababu huyu kijana amesoma na atasaidia mama yake, sababu huyu msichana ataoleka na asaidia baba yake na mama yake. Kwa maana wamekuja na wametangaza siku ya harusi haitafanyika, wamekuja na wamesema, wamekuja na wametajirika na wameanza kujenga manyumba ya mawe, hata kaa huko tena. Ukona muthuri neigata mutimia na hikania kungi, na tikindu kingi ni gutigithanio na mutimia, tondu roho ria ndwendaga wakinyirire kinya no mutei watumite muiretu uyu arungane na thakare, watatenganishwe na ile mapepo ya Saulu. Tondu mundu uri urakinyirwo ni Jonathan muguteithia, Ngai arogutumira Jonathan na agitire Jonathan waku amenye agakorwo ni mumunuhi na mumunyariri. Niki kiratumwa marua maku maguthiurura ya magirio, niki kiratuma ukinya thingatio kinya kuria wandikitwo tha cia bururi, ugiagathie nja ya bururi oka mbeca itingimuteithia, tondu Jonathan akinyiritwo kinya kuria ciarirwo, kirathimo giaku gikinyiritwo kinya kuria kiumite. Ngai arotuma tuike Jonathan murathime, no tangiuragika, no tanginyinika, nigetha kihumo kia destination yaku ihote kuonekana. Where is our destiny? Dingira kinyanira, tondu Jonathan mututeithia ni munine maguru, ni murenge maguru. Let your Jonathan be from today. Wacha huyo Jonathan wako awepo na onekane sasa, sababu kile ambacho kilikuwa kinamwangamisha Mungu atatuondolea. Saulu haitatendeka lile ambalo natamani litendeke. Hebu tusome tumalize hiyo. Do I not know that you have chosen the son of Jesse to your own shame, and to the shame of your mother nakedness? Aibu ile ambayo inaonekana ni anaapa ya kwa babaka ushi wao. Jaga ya mundu yonekane na ni jaga ya thina, jaga ya murimu, jaga ya woje, jaga ya gutaho, jaga ya kunyaririka, akerwo niyo wiyerekereirie. Why? Tusome 31. Ni undu ri hindi iria yothe muru wa Jesse egutura guku thi, we ndukehanda ona kana uthamaki waku wihande. Oh, hallelujah. Giukire no harikia that one. Giukire umugirithie oro riu, umugerithie oro riu, oke hari nie ni undu ndari hingo ategukua. If I had time tugiamba kuhoya tuge Ngai ndukareke ndumirwo thu ciakwa, Ngai ndumira arata akwa. Maida maria thu ciaku ikenda gugutumanira, Ngai agaguteka arata moke ariwe. Ngai arokuirigira utuko na muthenya. Saulu ndoi aratuma uria Ngai aigite ari ruirigo. Thu ciaku irogaruruka na ituike arata. Ndauga uguo niki? Tondu Jonathan ni ataririo, ero we nduri hindi ukagacira, nduri hindi ugathamaka, auburirwo ni ithe nduri hindi ukagaya, nduri hindi ugathamaka, nduri hindi ugakena, nduri hindi mugaikara wega. Kwa nini? Watu wanaenda kwa mganga wanaambiwa jirani ndiye alikuroga, jirani ndiye anaroga watoto wako, jirani ndiye anafanya hili.
unaanza kufanywa adui wa wale ambao si maadui. Mundu agokirira sister yake amurage, orage ruciaro rwa sister yake. Mundu agokirira orage muthuri wa sister yake, ungi agokirira nigetha sister yake ndakahike, ndakanagie ciana, orage kinyagia mundu akoraga kinya muru wa nyina nigetha mutumia wa muru wa nyina ario ni thina. Mundu ndaramakio ni thakame, no mundu ucio akue nigetha ati we ugacire. Saulu ndamakagio ni uria Daudi agukua, arehita Daudi ndari hindi angi agukua. Watu wanaapa utakufa, naambia hautakufa. Wengine wanasema utafilisika. May I tell them this, hautafilisika. Hakuna siku utakuwa mvukana, hakuna siku utakuwa maskini, hakuna siku kazi yako itaisha tena, hakuna siku boma yako itaanguka tena. Let them hear this, nati wewe uko na Jonathan wa Mungu, ambaye wakidhania wanakuja, kuna tumwa malaika Jonathan ambaye atakufikia na aweze kukuokoa. Ngai arotutumira arata itu riria turahariririo thu, riria hariririo thu, Ngai nake agatuma arata aku aria magukugitira na makumenyithie thiri. Ni tondu maida maria Saulu eciragia na akauga gutio ndungituma Daudi agegukua, aratuma thiri yake yumare. O riria Saulu atoi kana ithe ni haririirie kuraga mundu gwitwo Daudi, ayuko akimenya na titheru mwana no agukua. Tondu arahita akauga atiriri, for as long as this son of Jesse lives on earth, you shall not be established, nor your kingdom. Kwa wewe hautanawirika. Yule mkubwa wako ako huko, yule kijana ako huko, ndiye anataka kupatiwa madaraka. Unaona yule mstari mnakaa naye, wewe usifanya jambo, usipofanya jambo hakuna siku utapata sheo. Huyo ndio tunastahili kuangamiza, nenda mpelekee hii, wacha avutwe kazi ndio upate sheo. Wewe hautatambulikana mkiwa mnashiriki na huyu na huyu. Hii limeenea baka kwa makanisa. Nyumba ya Mungu, nyumba ya Mungu, baka wachungaji karibu wauane, maaskofu karibu wauane, baada vita inaonekana, na ni watu wa Mungu ambao wanasema wanastahili kula kwa meza moja. Unafanya wivu, unaita baka washirika wengine, unawapeleka baka kwa mahoteli wakule na wakunywe, waweze kuangamiza, kuangusha kanisa. Are you Jonathan? Please, wewe ni Jonathan kweli wa Mungu ambaye Mungu anategemea. Ukitumwa unatumwa na Saulu unakibia, badala ya kutumwa na Mungu peleke ujumbe. Mungu alikutuma, wewe umekuwa Saulu badala ya kuwa Jonathan. Badilika kutoka siku ya leo. Juu ya kwamba uliitwa ukiwa mchungaji, uliitwa ukiwa mhubiri, uliitwa ukiwa askofu, lakini usifanye lile ambalo umejituma, fanya lile Mungu amekutuma, lile umeelekezwa na Mungu, nenda ulifanye hilo. Pahali ambapo Mungu amekupeleka kwa kazi, hiyo ndio kazi yako. Amini pahali Mungu amekufikisha, that is your destiny. Huwezi ukaenda ukakalia kiti cha mwingine. Hello, I want to advise you. Kilicho cha Daudi ni cha Daudi. It will never be for Jonathan. It will never be for Saul. Ile la Daudi ni la Daudi. Kilicho cha Daudi ni cha Daudi. Kilicho cha Saulu ni cha Saulu. Na kikimwepa, kimemwepa, kimepatiwana na Mungu, na Mungu akikiondoa ameondoa, na hakuna jambo la kukibiria, na sababu Mungu amekataa. Saulu aliambiwa na Israeli Samueli, halitarudi, halitaonekana tena. Mungu amekataa, nakaa hivyo. Kwa hivyo wakati Saulu alikuwa anatajaribu, sababu limeondoka kwake, anatafutia mtoto wake. Hata wewe mama au hata wewe mzee ambao unajaribu kuroga wengine ndio tafutia mtoto wako, jua ya kwamba hatapata ng'o, haitakuwa yake, na hakuna siku itakuwa yake. Hakuna siku itakuwa yake. I want to remind you kabla sijamaliza. Sijui kama the same Samuel, hii Samueli wa kwanza 23 mstari wake wa 17. Jonathan anajua hili. Kabla tujaendelea sana, Jonathan anajua hivi. Ayuko 17, yeah, 23:17. And he said to him, do not fear, for the hand of Saul my father shall not fight you. You shall be the king over Israel, and I shall be next to you. Even my father Saul knows that. Ebu soma hapo. Agikimwira atiriri, tiga gwitigira ni undu guoko kwa baba Saulu utigakuona,
na nĩ ũgatuĩka mũthamaki wa gũthamakĩra Isiraeli, na niĩ nduĩke wa thutha waku, naguo ũndũ ũcio ona baba Saũlũ nĩ aũĩ. Hallelujah. Na nĩ ndakwĩra guoko gwa thũ yaku gũtirĩ kuona. Nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Jonathan arera Daudi atĩrĩrĩ, tiga gwĩtigĩra mũthee. Onake nĩ agĩrĩire kũmenya ũguo atĩ niĩ ndirĩ hĩndĩ ndĩoya gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩaku, na we nĩwe mũthamaki. No agĩrĩire kũmenya ũndũ ũmwe atĩ harĩa Ngai agũkinyĩtie, hau hangĩ no Ngai ũngĩgũtwara. Tiga kũbutithia arĩa angĩ atĩ nĩgetha wone gĩtĩ. Tiga kũingatithia arĩa angĩ, tiga kũrũgamia, tiga gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. That will never be your position. Na waheo madaraka ũrĩ heo maku. Ndĩroke Ngai Jonathan, wone ũrĩa Ngai agũgwĩkĩra. Ndũtige gũtũmanĩra ũrĩa ũngĩ gwa kanjũ atĩ nĩgetha kabanda gake kagũithio kana keutio. Ndũtige gũtũmanĩra mũndũ gwa kanjũ atĩ nĩgetha agĩrwo ndangĩndarĩ na license nake. Ndũrute waku ũrĩa Ngai akũhete. Kũmenyekana nĩ Saũlũ, Jonathan ithe nĩ amwĩrĩ na nĩ amwĩraga no amũrũĩrĩre na kwagĩa thĩna oke nĩ tondũ nĩ aretherwo gĩtĩ. No nani ndakwĩra atĩrĩrĩ, kũmenya Saũlũ gũtigũtũma we mwenyewe madaraka maku mambatĩre. Kũrabatara ũmenye Ngai ta mũndũ ũgwĩtwo Jonathan. Nĩ tondũ andũ amwe moragia mamenye mũnene manyarire arĩa angĩ. Mũndũ akinye handũ na gacuru ambĩrie kũnyarira. We ngwendaga kũmenyithia atĩrĩrĩ, it will never happen. Daudi akĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jonathan, gũtirĩ kinyanĩra ũndũ ũcio na gũtirĩ hanĩka ũndũ ũcio. Ona baba nĩ aikare oĩ, ona mũhakane mũtiakane, kĩrĩa kĩa mũndũ nĩ kĩa mũndũ. Mũnyitane ndundu, mũkĩrĩre mũndũ, mũcambie mũndũ, mũigĩre mũndũ igenyo, mũigĩre mũndũ makũnia ma igenyo. Maũndũ marĩa mũrenda matirĩ kinya, mũrĩkoraga mũgwĩte, tondũ Ngai arĩ na Nathani, arĩ na Jonathan ũrĩa atũmĩte nĩgetha ateithie Daudi wa Ngai. Daudi ũrĩa ũitĩrĩirio maguta nĩ Ngai, Ngai ũrĩa Daudi ũrĩa ũhetwo. Gũtirĩ itũũra rĩtarĩ mũndũ ũrĩa mwamũre nĩ Ngai. Ona thoko ndĩrĩ mũndũ ũrĩa ũitĩrĩirio maguta. Na wĩra ũcio ũrona atĩ ũgũtiga no hakane mũndũ ũrĩa ũtĩrĩ nĩgetha ũrute. Ndũngĩthiĩ kũraihu toti waku. Ĩra Ngai akũhe andũ aku na wĩra waku. Haitatendeka. Nikio na Jonathan arera Daudi, tiga kũmakona mũthee nĩ oĩ na akorwo nĩ ngathamaka no ngathutha. We ũrĩkĩtie gũthamaka, no rĩu ihinda rĩti rĩaku. Ihinda rĩaku rĩoka nĩ rĩkwagĩrĩra. Ihinda rĩrĩa Ngai akwamũria nĩ rĩkwagĩrĩra, no ti kwĩhatĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai rĩnene. Ndenda kwaria nawe mwe tũthiĩ mũraini wake. Kamũraini gaitũ ga 32. Jonathan agĩgĩcokeria Saũlũ ithe akĩmũria atĩrĩ, kĩrĩa gĩgũtũma oragwo rĩ nĩkĩ? Kaĩ ekĩte atĩa? Nake Saũlũ akĩmũikĩria itimũ rĩake amũthece narĩo. Na tondũ ũcio Jonathan answered Saul his father and said to him, why should he be killed? What has he done? Mwathani agatho. Swali ambalo Roho wa Mungu anauliza, wewe ambao unakimbia usiku ukiweka ushawi kwa mwingine, wewe hebu nijibu. Kama leo nimesikia habari iliyonishangaza. Kuna habari imeletwa kwa runinga sijui jana na leo iliyonishangaza, inayosema mama akasaa mtoto sijui kama alikuwa anataka msichana kama ni kijana, na akakatakata sehemu nyeti na akatupa. Mtoto alikatakatwa kwa nini? Kwa nini asae mtoto na akatakate? Why? Sababu kuna roho inamwambia na roho imemtumia. Kuna watu unaweza laumu mama, lakini huenda kuna roho imewekwa ndani yake, kama ile ambayo ilikuwa inatakiwa Sauli alikuwa anataka kuweka kwa Jonathan. Jonathan amsaidie kuua Daudi. Uende umulete na aje hapa ndio niweze kumuua. Kuna watu wengine they are somehow brainwashed. Anaonyeshwa auwe kijana akate sehemu nyeti ndio hii boma isiwe pengine na kijana, na ile machetani inamuingilia na anaona akatakate. Heri Mungu atuondolee maroho machafu ambayo inaelekezwa kwetu na wenda wazimu na hii mapepo ya shetani. Kuna watu hufanyiwa wengine, wanashawishi wengine, they brainwash people.
mpaka kwa ushirika. Inaambiwa huyo ni wa Masonic, huyo sijui ni wa nini, huyo sijui ni nini. Unaona mtu ameamuka asubuhi akafanya jambo kinyume na mapenzi ya Mungu, na hakuna jambo amefanyiwa libaya na hakuna mabaya amefanyiwa, lakini kuna roho inamzigizia, go and do this. Muangamize, mulete tumuangamize. Dio muhenererio ka ututigire. Dio muhenererie. Dio igeke muko-ini wake nigetha anyitwo. Dio tware nyumba yake. Dio ige nguku ino hau na nigetha oherere. Tuke tuge ni ire. Reke ngire ku tuge ni araripire kana. Reke ngire ku tuge kiundu. Na wewe unachukua hatua unaenda bila kujiuliza swali, amenifanya nini? Amefanya nini? Kwa nini auliwe? Kwa nini avutwe kazi? Kwa nini mvute kazi? Kwa nini mpeleke awende? Ni andu aigana mohetwo njera ni mundu waririe miario miuru ahuthiritwo ni Saulu ageke kiundu kia maheni. Twika Jonathan, tiga gutwika muhurithania, tiga gutwika murugithania ati andu ni marikwiraga sa we ni uri kanua kanene, we no yo ngihota kugire, we no yo ngihota kuruma, we no unaenda we mwenyewe na unaambiwa hata upeleke uchawi kwenye kibanda cha wenyewe. Ngai arokuiguira tha na akurekere ukigaruruka utwike Jonathan wa muthi, tondu roho wa Ngai araria ringi thiini wa Jonathan akiuria ati niki ekite, aroragwo niki, tondu akuragwo niki. Andu kiria metigagira ni kiria giekirwo Jonathan muraini wa 33 ni tondu reke tuthomerwo ugithia atia. Nake Saulu akimuikiria itimu riake amuthece naryo tondu ni arega kuragana, na tondu ucio Jonathan agikimenya ati ithe ni aciriire kuraga Daudi. Jonathan agigiukira akiuma hau metha kabla enda 34 mefanya 33 na undu uria uragegia ni tondu hindi iria aregire, hindi iria warega kunyitanira thiritu, na hindi iria andu aria makurathima na andu aria magwika wega niho ngurire ni mendaga kuninu. No Ngai ni amagitagira tondu gutire itimu rikahutia mundu wa Ngai. Ruthanju ruothe rukaharirio iguru riaku ni undu wa gwika wega, Ngai no agakugitira. Riria ukahonokia mundu, riria ugateithia mundu, riria ugateithia mundu, riria ukagathimithia mundu, Ngai ndakareka gikuo giaku kionekane. Ngai ndakareka gikuo giaku kionekane. Ni tondu mahinda maria eciragia ni akuraga Jonathan, Ngai ndangiarekire itimu rimukinyirire. Maandiko matwira ati atiki that is the again. Jonathan agigiukira akiuma hau metha-ini arakarite muno na ndaigana kuria irio muthenya ucio wa keri wa mweri ucio ni undu ni aiguire uru muno ni undu wa Daudi ni gukorwo ithe ni amuconorithitie. Mwathani agano niki gitumaga wewe unaitwa mara ya kwanza, unapatiwa mambo ambayo si mazuri, mukaikara giikaro ukimenyaga atikieka muthenya wa mbere ona wa keri, ugaikara giikaro mucirire guthukia, na ni ukenagio muno ni mucenete ucio, ugakenio te wega ni muhai, ugakenio wega ni giikaro gia gufitina mundu, ugakenio wega riria uretwo ni mundu mwarire maundu maria utoi kihumo kiamo, na wamenya kitithero maundu macio ti mega, ona rucio okia na matuko mandatu no raigwo kiadima ya ndeto cio. Why mundu gwitwo Jonathan agikatire ririo nire riciria ria ithe na itanya ria ithe akihiukirwo muno. Maandiko matwira akihiukirwo. We wanahiukirwo ni kwirwo wike uru, wanahiukirwo ni mundu aikwira wike uru na ni urona ti uru, we wanekire ni kurumirira. Okay, maandiko marauga akirega ngwataniro, ona akimenya iruga riri ni ria uhinga, ona akimenya mbeca cia ihaki-ini njuru, ona akimenya gikaro kiria gwititwo ni wangapi. Tunasikia baka wa bunge wa jumbe nini wanaitwa kwa kikao wa fitina mwingine, kinyama ifute mundu, kinyama impeach mundu, na agaikara gikaro kiu na igaikaro gia keri akimenyaga mundu ndehitie. Where is our Jonathan? Where will we get this Jonathan? Tutapata Jonathan wapi ambaye atasimama na sisi, ambaye atatuonekania? Uria ugoka nigetha arugame haria nikaba tungigia na Jonathan, nake Ngai atuhe Jonathan
uria urituteithuraga uria aritumaga atuyire thiri. Ungithoma hau ni ukuigua uria Jonathan ateithirie mundu wake ugwitwo Daudi, nake Ngai atutumire Jonathan wa gututeithia, na ithuĩ arĩa angĩ tugaruruke tutige kuhana Saulu tutuike Jonathan, nigetha Ngai wonekane, mundu wonekane, riri wa mundu ucoke ta harĩa Ngai amwambire. Ndauga ũguo nĩkĩ? Tondu gutire mundu Ngai ombire na mitugo ĩrĩa twĩigĩrĩire, na iũndũ iria twĩigĩrĩire, na rũthũro rũrĩa twĩigĩrĩire, na rũmena rũrĩa twĩigĩrĩire, macio nĩ mangũ maitũ. Nĩ kaba tũngĩgarũrũka from today henceforth, nake Ngai atumenye. Wega wa Daudi uria wahonirie na uria wateithirie ngoma cia Saulu ihorere, niwe watumire, wega wake niguo watumire o nyũmba ĩyo ya thũ yake, o nyũmba ĩyo ateithirie guthunduke Jonathan mumuteithia. O mawĩko marĩa ekire no kuo Ngai atuthuraga kĩrathimo gĩaku. O ũrĩa ũreka wega kũu no kuo Ngai agagũtuthũrĩra Jonathan ũrĩa ũgakũringia, no ũrĩa ũgagũteithia, no ũrĩa ũgakuonia harĩa ũrendaga. Ĩka wega ta Jonathan, ĩka wega ta Daudi, wone maciaro moria Ngai agũgwĩkĩra. Na no ũrĩa Ngai arĩgũtũmĩra Jonathan, tuĩka Jonathan, ũtũmĩrwo Jonathan thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai agwĩke maũndũ mega, Ngai akũrathime, tũgĩcenjia na tũkĩgarũrũka. Amen. Rekei tũhoe. Ithe wa Mwathani tu Jesũ Kristo nĩ twerirĩria rũgano rwa Daudi na Jonathan Mwathani, nĩ tondũ marigĩrĩrio nĩ rwagĩire ũhotani, nĩ tondũ marigĩrĩrio Mwathani magĩire na ũndũ ũmwe, makĩgĩa na agreement na Saulu guoko gwake gũtigana kũhutia Daudi, nĩ tondũ nĩ wathire nao na nĩ wamamenyereire Mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wa Israeli, twĩ gatagatĩ ga thũ, tũrarutithania na thũ, tũraikara gwa thũ, tũrĩaga gwa thũ, tũhikĩte gwa thũ, tũikanĩtie na thũ, ona twĩna thũ Mwathani. No nĩ twakũhoya Ngai wa Israeli, cũthĩrĩria mwĩroreri wakwa Ngai ũrĩa ũrathũkũmĩra itũũra rĩa thũ, bũrũri wa thũ, bũrũri wa rũmena. Mwathani Ngai wa Israeli, Daudi atũraga arutaga wĩra gwa Saulu ũrĩa wendaga kũmũraga, no nĩ wathundũrire na Jonathan nigetha Daudi amenyaga akua na agakinya destination yake. Na rĩu Mwathani ndahoera mwĩroreri wakwa Ngai ũrĩa ũthũkũmaga harĩa arigicĩirio nĩ arogi nago, ũrĩa ũthũkũmaga harĩa andũ mendaga kũmũbutithia, ũrĩa madaraka make mahingagĩrĩrio, ũrĩa wĩra wake, ngari ciake, biacara ciake cithirũkagĩrio nĩ thũ, ũrĩa ciana ciake itũraga irwaraga nĩ tondũ wa thũ, ũrĩa Mwathani harĩa ikaragĩra akoraga hagarũranĩtio nĩ thũ ciake, ũrĩa wĩra-inĩ akoragwo hĩndĩ ciothe akĩroka nĩ kwenjerwo arenjerwo, arutithanagia wĩthũra na thũ iria imũigagĩrĩra igenyo. Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ ndũtũme Jonathan mũthamaki wakwa, ndũtũmane kũu Baba Jonathan, ndũreke Mwathani mũnene wao agarũke ahane Jonathan, ndũreke Baba kũrĩa thitango yake ĩrathiĩ ĩtũmwo kũrĩ Jonathan nĩgetha atuĩke mũmũteithia, ndũreke makamũcuke kũrĩ ũrĩa wa thiritũ yaku Ngai, nĩgetha wĩra wake ũmenye ũgathira. Mwathani nĩ twahoya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, tũtũmĩre Jonathan kũrĩa tũikaraga na kũrĩa tũrĩaga, ona kũrĩa tũthũkũmaga mũthamaki wa Israeli, ona kũrĩa tũikĩte na kũrĩa tũikanĩtie, ona kũrĩa Baba tuthiĩte ithami, ona kũrĩa Baba tuthiĩte bũrũri wa nja, kwa wale ambao wako nje ya nchi Baba, tunaomba hata wao waelekeze Jonathan, wale vibanda vyao vimejaribu kubomolewa, wale ambao mazingiro na maadui Baba waelekeze Jonathan aweze kuwavishulia siri juu ya maisha yao na juu ya biashara zao, wakaweze kunawirika. Dawa ya jitikitia mwĩrori wako mũthenya wa mũthĩ ũrĩa ũratariĩte Saulu nĩ atuĩkĩte Jonathan. Mwathani reke ndane na arĩa mariganĩtie nake nĩgetha nawe Baba ũmũtũmĩre Jonathan. Ndahoya wendo kanitha-inĩ, ngwatanĩro-inĩ, kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova, ona mĩciĩ, kĩbamĩrĩ, ona mũthuri na mũtumia Mwathani, mamenye magatuĩka nyũmba ya Saulu Mwathani ituĩke nyũmba ya Jonathan Mwathani na Daudi. Baba ndahoya njĩtĩkĩtie maũndũ maya Baba, atĩ nĩ kũragĩa transparent Mwathani, kwĩna accountability thĩinĩ wa andũ Mwathani na mũtũrĩre wa andũ Jehova, nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ Ngai. Ndahoera mwĩroreri wakwa kuma ũmũthĩ aratuĩke mũrathime na wega waku ũrũgame hamwe nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai na rĩa Mũrũ Jesũ Kristo, na kwĩtũkĩra Roho Mũtheru Ngai wakwa. Ndahoya na ndacokia ngatho, ndahoya ona ndetĩkia. Can somebody say amen? Amen and amen. Barikiweni, kaeni pamoja na Bwana. Kesho tuko kanisani Thursday, na wale ambao watakao hudhuria wahudhurie na imani ya kwamba Mungu atatenda and God will do something to them. Reke Ngai amwĩkĩre maũndũ manene, na wengine tukutane siku ya Jumapili mapema tuweze kubarikiwa pamoja. God bless you. Kwa wale ambao wangekuwa wamegojeka, Mungu awaguze na waponye. Wale ambao walikuwa na maisha ambayo yamewalemea,
Mungu na atumane huko. Yeyote ambaye alikuwa anashindwa na mbele wala nyuma, God said Jonathan there. Ngetha Ngai amwikire maundu manene, Ngai amurathime niwe na ngereno cianyu. Ndamuhoera irathimo, ndamuhoera uhonio na utugi wa Ngai utwane hamwe na inyuĩ. Uria mundu akwiriragiria reke gutuike guo. Kiria mundu akwenda kwamukira ni amukire thiini wa ritwa rĩa Jesu. Na iguru ria mothe corona ni hote, corona ni ndorie. Siku ya leo watu wa Nyeri tumeletwa kwa unduruninga tuonyekane kama sisi ni kama corona imekaa kwetu, lakini in the name of Jesus hiyo roho tumeikemea. Haitatupata, haitatukaribia katika jina la Yesu Kristo. Mungu ambariki na muonekanie, msimame wima, mngojee mkono wa Bwana. Mungu atambariki, Mungu amembariki, Mungu amuonekanie, Mungu amshidanie, na Jonathan asimuondoke. Akae nanyi usiku na mchana, awe akimgongea kumwarifu ni wapi na ni nini mtakaotenda. Shalom, shalom, God bless you all. Watu habari salimianeni. Amen and amen.